nginya athuri amaigetie miaka mari o game ine ici o yakwira ndira marira yega muno yes makira kaire tu agacia thire agacia ikurukire angaki ati anga ngugwikira agacia thire agacia ikurukire riu acoka macoka riu ninge magatuma tuturanirwo riu hau yes na we nduma muthako-ini ucio Oturanirwo nao Ndio kikata kugwetangania na ngania Otuma na ivyo muthako-ini ucio tutiuma Ndio amenyaga kuma ria wambiririe kwiranira mundu ariranire gutuika muru waingia egwire mundu ria ikare menyete na menya atiriri thino andu aria maragia maheni ni waingi andu aria maragia maheni nyingi ndio wengi na nduri kindu utekwirirwo aca nduri kindu utekwirirwo no mundu ucio arikia nawe yes wamba kurwara no karora wamba kurwara kuona munyako uria twina guo ni ati taruka meme tutikona iritu acio ingi kuria ingi ni guka ukoria mundu ni nini akwira leo nasikia tu hivi niko tu down sana niko tu down akamuria nini akakwira ni hali tu ni life maisha ni life lakini I'll be okay in the next 1-2-3 weeks I'll be okay ni life kamukora ru manyitanite no ngiharia maririte othe riu makirira kunioga kaputani kunioga kapute buru atiri ndu ara ndi makomba ria magegania mundu akomborithitio nyumba ni wakine haria kamae yes na nä arakwirira maundu onayo rakirwo kona atiriri na uikarire mutungi hindi yo rerirwo maundu macio gwake uikarire mutungi gwake safi nä mä tambo-inä ya kamemeka ka mwingi nä ngetwo Man Simon nina ningetwo katatuke homoka no ningi mundu mutigikara guo mukirana yes ni umwendete you have to look for something to say and you see yes mutingithie riu ninge maundu maria twitaga ati ma critical thinking uhoro wa development mutingithie maundu-ini macio makwambia kwiyuria ati Kenya yonire wiyathi atia aza na kimathi mwiri wiha yes nikiorora mundu guo by the way na hindi ya mundu love stricken uroraga mundu ucio by the way ukona asymmetrical mundu ucio by the way gutiri kindu kingi kiega uri wona takio yes sincerely speaking riu na kuma hau niguo wambagiriria kugia na imaginations cia maundu no kona umekite umwikiire maundu macio exactly no hota kumwikira maundu macio na nginya gakoma gake kanyitaga mundu ukera muiritu ucio ringi agakuria kana ni ukoretwo na mundu ungi ukamwira ukamunengera thimu nyita no ngwire wage gwitikia ukamwira atharie namba iria ciothe cia hiki atharie no party ya game plan this boredom basically boredom eating time narathi agikuragia ndwe araciona akona ya mbere ndwe agikometa aciero-ini riu of course arorete oguo thimu yaku ni wena riu wena uikarite ha uitiranitie na giti na kiarona we is the best of the best yes where in this life utiri mundu ungitawe nditiguo yes aga gikwira agakuria huyu Ivan nani huyo ni best yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye mahali pengine kule tao. Hebu mdelete kwanza. Hebu mdelete. Olivo. Ndazo ici turahe muthoni. No araretu ndaraigua. Rera gwitwo bro. Ohoro ndi kana kumukoro mukorete. Eda ugiring do bodo. Turiro tangirutithio ati netondi kumenyaga ni uguka ni ri rora urore nginya kindu gitagwo SMS ciothe yes ati kogo tikutharia tharitie yes agakwira haya uyu akwirite I love you kama yes ananikatianga ananitakanga lakini mimi simtaki sinaona sija ebu delete hiyo ebu delete hiyo wena tondu ira vstrike ndio gatharia no namba imwe iri aramenya ati iyo gukithia ati ari iyo ndio i mutwe
Ni amĩona ongitharia. Overhead iyo koragwo i hau. Ina mandikanagira message na emoji. Yes. Yes, and you are there. Yes. So hii mambo ingine ni imaginations. Na mundu goga guikaria gwakwirage ati ngagwikira ati angacia thire cia ikurukire ri. No, you are not supposed to hold that person accountable. No. Yes, maheni ti thire. Aza. No kwirageria ku kirbo andom ndugake moete. Yes, na gwitigirira thamaki ino ni aingira gikabu. Yagitonya gikabu kai thamaki enagio na munyongoro. Yaro mandwano ri. No nginya merute ninge ndwano-ini wega. Umita ndwano. Waikia kwameikia gikabu. Ni uguo. Urwakora thamaki gikabu ikiho munyongoro. End game. Nduwa Karisi ya muingira akamwira ati ona mwana akaherwo ndege-ini. No aherwo ndege-ini tondu akaciarira mwana ucio ng'ambo. Murimo. Yes. Wacie na ndwigana meritwo uguo. Na uria riu urakwira hindi mwiharia kiria mwihetagwo Kamae. Akomborete Kamae nyumba ya 4,500. No urakwira ati ukaherwo mwana ndege-ini. No getikia ma. Okire wa kuria kiria nawe. Maigucu. Gacoire. Arakairo. Ora tikia view. No igua ndocio. Utakiro igua ndocio. Yes. Akwira gohoro ama plans make. Yes. Onena gurufu. Yes. Makoretwo magicokaniriria bia. Maruta ciringi 400 o muthenya. Na ngakuonia. Nikona this group by the way. Yes. Blessed Brothers. No by the tukoragwo turi andu 23. Yes. Twari 25. Eri makiuma. Na ujue ino riu group ino. Tadu coka tukaga na mbeca icio December. We have been there for the last 4 months. 4 years. Na this time by the way, this time round turagaya o mundu 240. Mbeca icio by the way zinatutosha. Kwa hiyo kwaja Christmas yako ikorwo ikitad I'll give you 40k. Yes. He mbeca icio. Alafu unajua tunaweza panga holiday. Na hindu arakwya undu ndakuhikitie. Maundu macio arakwoni hau. Rwari ugetikia tondu wa delete namba cia hiki othe hau. Kubafu. Akuwa ukiwa kubafu sana. Ya life. When I'm stricken. Ni kogori maria mothe araiga ri. Ndiri undu unge question. Na hindi o wi hau mutwe waku wigirire ciero-ini ciake aragukiriria kiria moko guku mutwe-ini wa njuiri. Guku njiri-ini thiini uguo akimasanjaga kuu thiini. Akumasanji guku masanji. Agikwiraga uria gugwikira. Ni ndwano araruta wege kabo-ini riu ni ndwano araruta kanua. Ari ndwano athai mundu ithete kiboi-na thutha. Nwetereire ni ihinda tu aratake time. Ugicomoka kuguthia gokiaragia uru wa rume. Othe. Ukaigaga uria mahana tiga baba wanyu. Ukaria baba wanyu. Ukauga ringi mimi na mambo ya mapenzi ni kama tumekuwa hivi. Acha kwanza nifanye mambo zingine, mambo ya mapenzi. Niko igwire atiriri. We no thiko ici weru ndwikiragwo ngoro-ini. Yes. Reke ngoro iki atia ihure thakame tia gwikira wendo hau. Yes. Itakusumbua tumbure. Itakusumbua tumbure mapenzi tondu ciiraniro iria ciiranagirwo na ni ukoraga by the way undu wa magegania piu nginya athuri amaikitie miaka mari o game-ini ici o ya kwiranira maranira yega muno. Yes. Makira kaire tu agacia thire agacia ikurukiria ngaki ati anga ngugwikira agacia thire agacia ikurukire riu acoka macoka riu ninge magatuma tuturanirwo riu hau. Yes. Na we nduma muthako-ini ucio oturanirwo nao ndio kikata kugwetangania nangania otuma twatule na ithio muthako-ini ucio tutiuma nä ramenya wega kuma rä a wambä kwiranira mundu ka må rå waingia gwire mundu rä aikare menyete ramenya atä rä rä thä no andå arä a maragia maheni nä waingä
andu aria maragia maheni nyingi ndio wengi na nduri kindu utekwirirwo aca nduri kindu utekwirirwo no mundu ucio arikia nawe wambaga kurwara no karora wambaga kurwara gukuona munyaka uria twinaguo ni ati tariu kameme tutikona iritu acio ingi kone kuria ingi ni uguka ukoria mundu ni akwira rio nasikia tu hivi sita niko tu down sana niko tu down akamuria nini akakwira ni hali tu ni life maisha ni life lakini I'll be okay in the next 1-2-3 weeks I'll be okay ni life kamukora riu manyitanite no ngiharia maririte othe riu makirira kunioga kabute buru atiri nduara ndo bako baria magegania mundu akomborithitio nyumba ni wakine haria kamae na nä arakwirira maundu nayo rakirwo kona atiriri na uikarire mutungi hindi urerirwo maundu macio gwake uikarire mutungi gwake na nä arakwirira maundu aikwira gate gitumi kia aikara kanyumba kaigana uguo ni tondu isi am alone ati na ni kwiyaka na ni tondu ndĩreyaka because now like riu ndĩragũrire ka plot na ka plot ndĩrenda nĩgwĩci ũhoro wa gwaka na nĩ ndĩrakeire my mother gĩcagi na ndaugĩte niĩ gwakwa ndakĩra my mother ũkona ũcio nĩ mũtungatĩri ona akĩrĩ na kĩoneki ũcio ũkona ũcio nĩ mũtungatĩri nona akĩhithĩte mathiũ kũrĩa na ethereire akugithie mbu etagwo Endi Githuka nä rwimbo rwa kana nä ihoya rĩa our father na ndacoka ndaririkana most of the time tondu thengi nä ndä koraga thä inä wa kanitha icio ihoyaga å guo nä ndithä menyaga thä na wakwa ũkoragwo wä kä we ndũhoyaga å guo ngithikoraga ngä thikä rä ria nduĩkaga rice nau hau othikä kä ra må ndå arahoya of course say they are shouting okay no they are shouting tutigeria twoya tũrĩ atatũ o mũndũ oe make ũgũkira nĩ ngũthikĩrĩria ũkirogera mwathani Ngai ndoka mbere yaku atĩrĩrĩ no let me ask you you are not used to it inyuĩ rĩu inyuĩ katharĩki rĩu you are not used to it I'm not used to it ndũhe hinga rĩu ĩtuĩkaga rĩrĩ mona haha rĩu ta rĩu kũrĩa rĩu thomaga rĩ mwambĩrĩria mwagĩka prison worship mwagũtha kĩgoco wega amũcoke rĩu mwambĩrĩrie mũgĩthiĩ nyĩmbo ici horeru ndĩramenya wega mũno ũcoke rĩu mũkakĩrwo atĩrĩrĩ ũkĩre Ngai kaũndũ wĩtege mbere ya Ngai nĩguo rĩu thĩ tingĩambĩrĩria nĩwe mahitaji makwa na maku matihanaine mũrakompiti nĩkĩ what's the competition about no be serious ndirakompiti nawe nĩkĩ no you see rĩu niĩ ndĩrahoya kũringana na ũrĩa guo tũkĩreke thikĩrĩrie ũrĩa ũretega thĩna waku reke niĩ thikĩrĩrie rĩu rĩ tondũ niĩ ndĩkompiti nawe na shouting rĩ na wĩ haha rĩ na nĩ ndĩraremwo gũconcentrate ndũngĩhota we kwĩra Ngai kaũndũ ũkĩigua ngĩaria ngĩigua ngĩaria rĩ ndũreke niĩ njĩkũhe gũtũ nĩ ũkĩiguaga maũndũ marĩa andũ mera Ngai ũkaigua hau na hatirĩ bata atiumaga kũmwĩra ũrabatara ũkĩra ũrute wĩra you see I got where to condition you worry like I'm not
Rajita. Miaka yaku yothe we ukoretwo githomaga tore. Yes, ndi mugatoreki. Haya, riu ndagikora. Twarĩkia wega kĩrĩa praise and worship. Na twoka rĩu twahorera. Rĩu hau ũkaigua mũndũ ũrĩa ũgũtongoragia rĩu kĩrĩa harĩa. Na nĩ hakinyaga handũ onake o acio makĩhoya nake akambia kũhoya. Rĩu we na microphone. Ndũ no kũinithagia. Hena microphone. Ũkaigua cia ngĩ nao makĩra mamũthikĩrĩria. Ũkaigua cia ngĩ nĩ makira rĩu mamũthikĩrĩrie. Na maka matithiaga muno ni acokaga riu nigetha agathie na mbere na kuinithia nigetha we wangejuria ki bataire guthikiriria kiria ndiriri ndaka kwani ndingiikarania nawe ringi atiriri riu ukora wikarania na niĩ rĩngĩ Ndagwĩte ngũgwĩta kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ. Ndagwĩte ngũgwĩta mũthenya ũmwe kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ. Yes, njĩta hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna no tũkĩinũka nĩ ngũkwenda mũtumia ũcio mũkũriganĩtie nake rĩ. Maũndũ macio ndaigua akĩra Ngai rĩ. Ũcio nĩ okĩre akarute wĩra. Yes. Thikĩrĩria andũ arĩa angĩ makĩhoyo ndikoragwo ndĩ wika ndũgecirie atĩ ngoragwo ndĩ wika ndĩraigua ũguo ndikoragwo ndĩ wika atĩ we ũkire gũthikĩrĩria atĩ ũgũgĩka atĩa tondũ rĩu ndũhota kũhoya kĩrĩa-inĩ commotion-inĩ ĩyo rĩ ndũngĩhota atĩrĩrĩ ũraigua andũ angĩ makĩhoya ũkaigua nĩ maranegena commotion ũcio arauga ũrĩa akaigua ũyũ angĩ akaigua ũũ akaigua ũũ na wĩragwo thiĩ harĩa hakiru biũ wĩra nĩ Jesu no atĩ mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩhoya makauga atĩ nĩ kũnegena aranegena warĩ ũyũ akĩinainagia mĩromo akĩraugia nĩ mũrĩu ũcio hatiarĩ handũ handĩkĩtwo nĩ kwanĩrĩranagĩrĩra mũthuri ũcio nĩ iromo etagwo Eri nĩ kuononire iromo cia mũtumia ũcio wetagwo Hana no anyita akĩona ũrĩa agĩcia nĩ kũrĩ wekĩte atĩa arĩtwo mũrĩu no we nĩ kũrĩra arĩragĩra Ngai wa Jehova ĩri hatiandĩkĩtwo nĩ acautaga no we nĩguo ngwĩre abo tiga kũruta ũhoro ũcio context-inĩ yakwa na ũrue ta ndĩ mwĩhia gũgũkĩra ũngĩthiĩ mahoya-inĩ ũkorwo ũtũthikĩrĩrie nĩgetha atĩ nyone content gũmũhe matũtu gũmũhe matũtu mwathani nĩ ũĩ ngũgũthikĩrĩria tu kwanja taĩ tũrokuhanĩrĩria mwena wa kaba twĩrĩ ndĩmũĩ thikĩrĩria kĩrĩa mwĩtagia Ngai mbere nyambe njuge ona matinahera mathiĩ mbere ya Ngai mena gĩko ona matinoria kuoherwo mehia mao no gwĩtia maretia no kuona yes. You see, I'm telling you, I'm not alone. Kwa andũ haha no maumire, they will tell you. Yes, atĩ mathike atĩ kwambĩrĩria kũhoya ũguo mũndũ atĩ arahoya rita rĩake. Andũ aingĩ matihotaga. No rĩu nĩ kũrĩ rĩu arĩa ma superstar. Yes. Acio ona kũngĩkorwo kwĩna thoruba na mĩrũthi na mĩcinga ĩrarũthio kũu nja. Matingĩaga kũhoya. Acio nĩ kaende. Kaende gacoke gagicokaga. You are getting it? Yes. Rĩu wao ũgũnjĩka atĩ na ningĩ ũkire. No ũguo nĩguo ũreretwo. Ũguo nĩguo ndĩ. Ũkorete ũguo. Ndĩ ũguo nĩguo ndĩ. Atĩ ndingĩhota. Yes. To ta kĩrĩa. Ta rĩu na githĩ gũtirarĩ makĩrĩa. Metagwo kĩ? Githĩ gũtirarĩ macindano France? We no angorarĩ kuo. Aca. Githĩ ndwarĩ mwĩroreri. No akĩnjũria kĩndie nderorera. Ũranjũria akĩrorera mahoya mũthuri ũkagũthikĩrĩria kĩhoya arorera mahoya thĩna waku nĩ kĩko ũrahoya indo njũru ũrahoya indo njũru ũgũcoka kũnditarĩria atĩ ũigua ndera mwathani rĩu mwathani wamenya rĩu thukuru nĩ kũhingũrwo irahingũrwo nĩguo mbeca cia gũcokia ciana tũtinacio no itũwe nĩ ũgũ-provide ũramwĩra nĩ ũkũ-provide na nguonaga harĩa rendi-igwo o weekend ndakuona rendi-igwo weekend ũcoke ndĩngũthikĩrĩria tũgĩkorire
twira hau ngote nguthikiria ngaigua ngaigira atiriri icio ti wira wa Ngai hau tiga task Ngai hau arangurire cuba 4 rĩu arera Ngai oro wa school fees agira Ngai ria ku provide ithe ndangĩra inũkire mwico ũkanĩrĩria na ingĩ cia weekend ĩno ĩkĩningĩ okanĩrĩria na icio okanĩrĩria na ingĩ you find yourself like that. What do you do? Yes. Aigite thoni no hara kuhane era kwa hakiru ndehithite ngakera na Ngai. Yes. Na uguo niguo ndu cannot take offense. Yes. Ungejejia. Uguo niguo tuhoyaga riu nigetha. Of course. Na no njende muno nikena muno ria ndathi ndakora haria ndaigwo ni ndaigwo handu tariu kwa ikena muno tuikarikanĩtie na karango. Yes. Ambia kuhoya ngire. Thikĩrĩrie kĩretagia. Thikĩrĩrie. Atakire uru. Andũ kĩtia Ngai kĩru. Orakiro ndwira orakeho shautite. Ndũngĩara ngoro ndingĩmenya. Yes. Now you are telling it to the world. Yes. We supposed to listen. The God. No, it's the world. You are telling it to the world. The world also listen. And it is us who are here. Yeah. So I listen and I say. No, he has to wake up. And work. And pull up his socks. Yeah, and work. Yes. And work. And work hard. Yes. Oh, you cannot take offense. Na tigukienda. Niguo ikorete. Uguo niguo ndi. Ati kweruta werutite. Kweruta ndirutite. Iwe na dalili no kamwavamira no hego mwavamira ukamwira onoko ni urona ta enegenyukite just believe in me. Yes. Na skora ni ndete rwimbo ru muno muno makiria na muthi mutongoria wa bururi atire na kuria mena ya Githii. Yes. Na getuga ndaraho mugato menyera rathiite nginya kiria itagwo ndu ni Rwanda ira no karuci ona niguo ona ndona ndaigwa auma Nyamira ndarigwa tiriri okire na thie na yes okire no menye last week. Yes. Almost the whole of last week. Yes. Arari Central na Central nakuo agitigiria twirira maundu maingi nginya horo wa last mile. Yes. Connectivity no arikana kuria tonyete kanyumba mutumia ucio akiuga ndoiri gathi ndare amuona ndare amuigua ndare TV na mutumia ucio no akorwo ndamui ai atiri wangoni ne nyumba ne akire nyumba ile wa mirora wega rorire ne amaraji niguo no ri gutuika ati akondo na TV no korwo to iri iyo gikoro tari na korwo ndari mathiokire gatura kauga korwo ke kuria remote pio ati matigutiekirwo campaign ko ungimumenyera ko no tia utu ati mare maundu maria we uyi ati ni mwandu othe moi ni kuria ndu me circumstances ingi by the way maikorwo na matimu seriously tondu mutumia ucio igire wega akiuga ona ndari yoririo na huyu unamjua kirora kana Kagame ege mokire na president yugi ile kala muria kirora kana Kagame ino akamurai kana ne Museveni kana MCA wako kwao acha akiona hapana akiona leaders yale yao akiona acha ndaramwika ati ndaramutheria akina mutongoria wa bururi mundu ndimoi na nikuona na thiini wa mbica iria ciacokire kuma mundu ugwitwo Rigathi ona akiria mugati uria wari kuu ndari mukeru rorani we munini wa mutongoria ona ndingiarire kondi akondo njuyu ndirakiria gwaku ndirakiacio uyu mari ario
kwaga kuria in protest. Yes. By the way, program nene agitu turagita last mile. Yes. Project issue cia last mile nei cikozi cia bata muno. Ni ona kundu kwingi ungiririkana miaka iho thiagite nigetha gutuike ni gwa connect na thitima kundu kwingi ni project iyo niyo yatumire micie mingi riu ati thiko ici kundu kwingi uiguaga mundu akiuga ati akia thitima au ta central. Yes. Central ndo ingine magire thitima ukora nginya tumisi tungi onokona kana kagwitheirio kiria yo haya wacho ukamoria guku horo wa thitima tutikona thina na thitima ukamoria ni cia tokeni boga tokeni ya mbeca nyinguraga igana mweri toro ngirobu iro ngirobu ni mwe Roa ngirobu imwe na yakagio tha imwe. Yes. Ikario tha ithatu magikoma. Ikagio tha imwe. Waire kana thina acara imakiria kwage anduma. Tha ithatu ni mekiri atia? Ni mahoririe. Ni metoro. Yes, of course. Yes. Ukaigua ni ciringi magana maigana? Matatu mweri. Kana igana. Yes. Ni kuriha ciringi igana. Na corona ithie na mbere toguo riu kurakirikana ri especially thini wa Central twikete project te one guthie na mbere ya last mile. Na andu magite na connection na connectivity ri ni kaundu kangiteithia muno. Yes. Muno twambite kuiga siasa kando ni kaundu kangikatia kangiteithia inaweza saidia sana tondu ni kuri andu ingi muno makoragwo me nduma-ini ona okorwo riu nayo Kenya Power no magikona gathina kangi na kuu uguo riu uigua riu na kuu ri kuu andu ingi marihaga igana ri na magana meri no ri rihite muno akariha matano ri transformer yawe ngihura ni uguo nginya mathia kwa sibo mathia transformer yawe ikagati na uigua gukwa andu a mohoro makiuga ati ni kuma na mirurungano no anyita ukaigua andu acio makiuga atiriri kwani sisi sio wa Kenya tunataka kuuliza kwani Kenya Power hatu ya watu ya wale wako Nairobi hapa tumekaa for 6 months miezi 6 watoto wetu wanasoma na ile taa ya moshi ya Karavaidi wanasoma naye hii transformer yetu iliharibika mwezi wa 2 mwaka uliopita wakakuja wakabeba wakaenda nayo hawajairudisha. Atiriri roi no nginya itwarane no anyita no nginya itwarane tondu thitima he maundu maingi muno erehaga mega one kahingura nginya matura ni ukoraga tari uko ni uthia itura ugakora tondu gutire thitima gutire mawira ma gucinirira gutire mawira maingi maria marutaga wira ra thitima gutire ona ukoraga tukaringi ni kamwe ito maundu twa muthemba ru tocio no ri kungituika ati project yo ni guthie na mbere ya kiria turagita the last mile. Yes. Togwe hede ya higuritwo hede ya thirikari yarari hori ni ateithirie muno imesaidia sana neteithagia nginya maundu makorane na security. Yes. Iteithagia maundu nginya makorane na security na ukagia no thii wa na mbere na andu makarahuka na magathera iki undu kia muthemba wiho kungikorwo kuhana uguo andu matiethambaga muno tondu urakuona ono ngirikana kuhuthiria andu wira tondu ihinda riu last mile tokite ri wathiaga uka apply thitima gwa Kenya Power magakuria transformer ria ihakuhiri na Kenya Power matiendete wira tondu mera mundu umacorere they are very lazy to an extent not to extent very lazy when imagine bodo agikwira atiriri umucorere kuma haria ati transformer umucorere nginya haria ati ni uraihu wake magutaragira ikingi magacoka magutarira transformer makwa no rihire ngiri magana meri we know no ru thaici ndi uthia ugakora ringi ngiri 30 ngiri 15 tarwende rari ngiri 15 na gwe kungitaru gatundu andu mateithirio muno hindi ya Moses Kuria na huthirie BSS CDF gutigira ne amateithia makigia kindu gitagwo thitima kaundu ka muthemba ta ucio but it is good riu ona hindi warakiri guku tondu no uragithikiriria ri thima kwirirwo ti kunengerwo ri no maundu maria maugitwo ndui ni mega maugitwo makoragwo me mega because you can hold someone accountable na substance yo ya mugambo wake ukimwira ni waugiri ona no watwiriiri ona riu na mabarabara teno ya kiri ate yarugamire ino ya kende kwire kigwetwo muno ino ya mau ndwene yarugamire na barabara yo niwe ngiari game changer ni gwatwikite indo andu kuma kura mwena wa Nyandaro na andu kuma kuria ona mwena wa Nyiri barabara yo goragwo game changer muthuri iyo ni game changer igitwika ate barabara yo ni yahinguka ri itwike ni yahinguka ene twike ate barabara yo ni yathondekwo ri
kai maica matangĩkĩhũtha mũno especially kũrĩ wana biashara ĩni ona gũkĩruta mbũri kũrĩa twĩtaga kĩrĩa ndomba ũciarũrũkie nginya Rũirũ ũcio na githĩ ndwahũtha mũhũthũ mũno na nĩ ndomba nĩ ũkũgera mau ũkĩcomoketio Mũrang'a thirũ kuona kĩndũ kĩa mũthemba ũcio maũndũ matuĩke nĩ megwĩka nĩ mekũhũtha koguo reke tuge nĩ atĩ maũndũ macio mareranirwo rĩu naho hena wĩra wa atongoria tũgĩtaga a Central rĩu kũrũmĩrĩra ũguo kweranĩrwo tondũ nao nĩ marĩ problem Magia ne siasa ando no mutongoria wa bũrũri moka mwamuhe maũndũ marĩa mũrenda mekwo oka auga maũndũ macio nĩ megwĩkwo rĩ rĩu nĩ role kana nĩ wĩra wa mũtongoria ũcio wanyu gũkĩrũmĩrĩra tondũ mũtongoria wa bũrũri angĩikaraga ũguo atĩ o rũcinĩ atĩ akaroraga kabuku gake ta rĩu ũrĩa araugire Mbĩrũ rĩ na ũrĩa araugire kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ rĩ tigwo arauga kĩrĩa gĩthi aca na koguo nĩ hena wĩra wa atongoria gwĩtuĩka atĩ tondũ nĩ kweranĩrwo ta rĩu korwo nĩ ta barabara ta ĩyo rĩ barabara ta ĩyo by the way by now yaguo korwo ĩkĩte atĩa ĩrĩkĩte barabara ya mau ona ĩno ĩngĩ ya marũa ĩno Keno marũa ĩyo nayo barabara ĩbataire gũkorwo rĩu thaa ici gũtirĩ handũ ĩtarĩ handũ ĩtarĩ ndĩku at least kũndũ kũingĩ nĩ gũkoragwo gũkĩrĩ kwegega na nĩ ĩhũthĩtie maũndũ mũno no ndĩronire kuma haha gũthiĩ Mwea it's just an hour just an hour muno gwakuhĩire mũno rĩu gwakuhĩire piũ na no you are saving on time and even on fuel no rĩu twakinyaga harĩa Kakuzi kana kuma harĩa Mũrang'a ĩtagwo teachers mũgakĩina karwĩmbo karĩa nĩ ciumane thutha ikĩhũraga honi gakinya Keno kana gakinya ũthiĩte na kũu rĩu ũgĩcoka rĩu ningĩ kuma na Keno kambĩrĩria harĩa Kakuzi nĩho rambĩrĩria rĩu ũcokete atĩ ũgĩũka na Keno ũrĩũka rĩu ũngĩ kumĩrĩra o harĩa na mũroka tondũ ngari nĩ ici ciũkĩte na ici na inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiĩte kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio so nĩ harĩ maũndũ ningĩ onao our leaders magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra tondũ maũndũ maya rĩ thirikari nĩ yeranĩra and it is good thirikari nĩ yeka atĩa nĩ yeranĩra so it's upon our leaders kumenya nĩ ministry ĩrĩkũ ĩbataire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio maũndũ macio mabuatĩrĩrwo nginya maya ma kĩrĩa nĩndaiguire nĩ kwagwĩtwo nginya ũhoro wa kĩrĩa wa EPZ Mũrang'a ndaiguire gũkũ mũgũnda wa kĩrĩa nĩguo megwĩka atĩ wa Del Monte nĩ matengete hau na ngigua maiga nĩ matengete harĩa megwaka EPZ na nĩ ikoragwo ciĩ njega iheaga andũ aingĩ mũno mawĩra nĩ ikũhe andũ mawĩra koguo ũhoro ũcio ndwagĩtuĩke atĩ ũrarĩ wa gũkĩarĩrio na tarĩ ĩgũkĩhe ũhoro nĩ ũhoro wagwo kũrũmĩrĩrwo na ũkĩrũmĩrĩrwo na atete itũ makorwo marĩ obani marĩ kũu no ũraigua magĩthecana rĩu rũcio rũgũ na nĩa Central gũtirĩ mũndũ wanja no maramundana kana mũndũ oka aria ũrĩa waria agoka gakĩra clip gake gũkũ social media na gatheca ũkora he mũndũ watheca kuva makaka kuva dereva kwĩcia maingĩragwo nĩ ciaca ikamaingĩra kũmaingĩra gũtirĩ ũndũ wonaga ũndũ ũngĩ ũtangĩkinya ciaca ũndũ we ũkũhũna nĩ ũguo in fact let me tell you to an extent nĩ ngiraga ngauga atĩrĩrĩ tutirĩ na thĩna na thirikari especially when it comes to matter Central we don't have a problem problem ĩrĩa nene twĩ nayo nĩ atongoria acio twacagũrire those are the people arĩa matũrahire mathĩna maya mothe tondũ ihinda inene makoretwo makĩrũa o makĩhũrana na koguo rĩ ndũĩ ndũngĩkĩhatarĩria maũndũ merĩ atĩ no ũrarũa na no ũrarehe development gũtirĩ they don't do that koguo barabara ta by the way nĩ aguo gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ yabuatĩrĩrwo mũno nĩgetha kwa hinya wa Ngai rĩ gwĩkinyeria by maybe probably by next year barabara ĩyo ĩkorwo ĩkĩte atĩa ĩrĩkĩte na arĩa matakĩrĩ na thitima rĩu kwĩna andũ acio rĩu atongoria anyu kũmũrereirwo thitima atongoria anyu nĩo magwo rĩu kũhold culprit mũtigĩrĩre atĩ nĩ meka atĩa nĩ mabuatĩrĩra maũndũ marĩkũ maũndũ macio tondũ nĩ marakĩrio because the government is ready to do it for you ĩkorwo nĩ irahĩtũkirio kũratuĩka iyo nayo tutafanya rĩu nĩ mũtongoria ũcio rĩu nake rũmĩrĩra buata ũkinyanĩtie hana ũhoro ũyũ watwĩta mũcemanio mbere ya twĩrĩte maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra ũkinyĩtie hahoro ũrĩa twereire tondũ nĩ very very important by the way na makaunti magĩtĩkĩra gwĩtigĩrĩra atĩ onamo maũndũ marĩa mareranĩirwo nĩ ũkoraga ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ by the way can you imagine nginya gũkĩa mbugũ gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ
Kiambu. Yes. Akora wicigo by the way andu matanyua mai ma miberethi mataha mai na mitungi. Ginyagia riu. Ginya umuthi uyu. Na era atongoria magurani tukurora handu hau. Wazo kukaigwa mathie kurumania. Makaburana. It doesn't make sense. Doesn't. Soldier that went down honorably. He went mute. He went mute. He went down honorably. Yes. Yeah, na nweni arutaga rwimbo o mweri. Yeah. He is very much concerned with other businesses. Yes. Yeah. He became a big businessman now. He thought that I think he thought that things were going to be very smooth. Yes. But it turned out that life gets harder. He's still trying to cope with the situation. Life gets harder. When you have somebody who keeps on asking questions. Yes. You have to report it too. Yes. Aspect. Yes. Na tareka nyambe ngutaithie ngwire ka undu. Fane haha na nigwenda ukanyite wega. Uhoro uyu wa gukorwo ati tariu uguo guikaraga ati no nginya report ri. Ti maundu mambiriria riu. Acha. Ni maundu mambiririe tene. Na ni maundu mekirirwo thiini waku. Yes. Nwanyita. We mundurume. Makikirwo thiini waku kuma o kwanyu. Magikirwo thiini waku kiambia kuona baba wanyu akiuma ri. Ni ara mamu wanyu atiriri. Kwena brief. Ndaramba kumwira kamwira na riu ri. Ndenda kwamba ukinya haria matuka-ini ngagure thigara na gacoka akongerera undu ungi na ndiraikara. Yes. Sikai sana. No anyita na ndireka atia. Ni full report. Yes. Jiganu. Wambiririe kumiona o kwanyu na gikirwo thiini waku. It is there for you as a man. Yes. Tondu warire ndigwiciria nyina wangare ukibukigania nake ni akurie no nginya uri njiraga. Asa. Ati kuria wathi. Asa. Ni kaundu gekirirwo thiini waku. You have to report. Yes. Nake okona your sister ari. Akona ga babanyu ni areka atia? Ni ara report. Koguo nake riria kahika ni ara expect muthuri wake eke atia? Ni akamwiraga. Ni akari tiko mwira ko reportaga. Ati ko uniform. Acha ni ko report. There is a difference between informing and reporting. Yes. Anyita. Yes. Ni maundu mekirirwo kuma o tene. Na kuma tene ri. Ukiona baba wanyu ri. Muthea waku. Ukiona ugikura ati ona iria. Ringitigwo riko. Yes. Ritheruke. In fact ndure munene angika handu hakure ruta riko ni gwetha rukurungi ongerere. You saw it? Yes. Na agikwira atiriri mundu mendekaga atia? Ndakaga ogwo. Ndatenguraga irio. Wanyita? Yes. Agikwira mundu mendekaga atia? Ndatenguraga irio. Ucio ni maundu makurite na mekiritwo thiini waku. We urenda kunjira ati ungitengura irio no ukue? Ndwenda kwiri ungitengura irio gwika atia? Na ciacura na wewe na wetigirite niki ati kuingira riko ati ni waingira riko wona ata kuri undu urahi waigua atari kwetio urahi. Let me tell you. Yes. Let me tell you. Reke nguteithie ngwire. To some men, riko is like a plague. Yes. It's out of bound. It's out of bound. Na noi ni undu wekirirwo ukirwa atiriri ati ndwaguo kwirugira. That is one thing. No gicoko ngirwa atiriri ndwaguo nginya na kwihurira nguo macio ati ni mawira make ma mutumia na ono ukarora kaingi na kaingi mundurume ikoragwo escape route na nikio wonaga ona ahikania no anyita gwa gichiti. Ona ahikanitie. Yes. No anyita tondu the whole intention ona ya kurehe mutumia ora it was not per se 100%
wendo yari igana kwa igana maundu maya erirwo na agikirwo thiini wake akirwo gwo kwihurira nguo akirwo nginya nduinainagia mwana nwanyita ndungeinainia mwana ndungikua mwana taru ngiwe taru wendo ngigira mwana ngongo igire ngongo no tanjira atiri uri waigua mundu ume okuite ati araguthirwo ni ngwa ni gukua mwana otire uri waigua wewe erirwo no ni uru ni mawira mara tukuri uria tukurite tukionaga exactly exactly namo maundu macio werirwo ri matigagirira ati we no watuika ngombo in this life hari macio tangika ni mo matuma watuika ngombo hari mundu uria I'm telling you yes you are going to die as slave yes na nikio ra report tondu baba wanyu ni reportaga tondu nake guka wanyu ri uraitha wa baba wanyu ri nake no reportaga ona na atumia atandatu no reportaga kurio ko report wajita tondu I tend to think ona tha ici nduri undu we utangiota kwikira gutire no witigagira maundu macio niki ukagwika we metigagira niki ati ndungiuma gwaku uthi utengua kuria wathi kana Saturday jikare hau ugo nyone ngo ni cingihita hau cina iko wicirio hure ndute na kirai thi haria njande ci hure na wirage ciana ciaku ihe ciaku gacira kuhura nguo ni wega ona wina mutumia ugacira umenye kuhura nguo ni wega ona mundu ena mutumia unjire nyina ciana egucira atia yes wajita tondu undu undu wa gutambanirio ona ti kwenda gwitu by the way ni gwikirwo thiini witu wikiritwo thiini witu ati ndungiruga mutumia hau yes na maumaniria wira muthira wira hamwe na maumana ona mumaga nake mukaingira ringi ngari kana matatu kana ngari hamwe exactly mugathi mukaingira nyumba hamwe we ugathi metha-ini aingira riko ona gukire tuthuri tutari wira tutindaga na atiri wira gatinda na getereire kainuke na karugirwo mutumia okaingira riko uragite kwiyuraga atinda makihura mboco yes atinda mutumia akihura mboco na ni kwamba gucieka ati ni ciambire cia munywo ni mamaira mari atinda muthuri nake aiga ati oka guku Nairobi korora mbia ciake cia kiria cia NSSF acoka ainuka na akora mutumia no bembe no mboco areka atia arahura egucoka agucie giti hau nja wanyita aikarire orie mutumia atiriri kaguku gutekuriagwo tumaundu tou simple turia werirwo ati ndungika you cannot do kana wonire baba wanyu atagwika na agikwira mundu mendekaga maundu mariku macio ti ndekaga riu ni kuru ni guthukite muthuri na nikio rona tondu mambo akirire uguo akirie tondu werirwo wona wahikania witheme na arata ni kwirwo eritwo experience ite akamenya ati arata ni oru arikia kuhikania aca ni kwirwo ekiritwo ru maundu macio thiini wake rumia mucie waku abotigane na arata you are getting it that is it no nawe ugwitungumania no coke ugetungumania na nginya ruriri ruria rugucoka ruciarwo na rurehwo hau no hindi ria ungigia na courage yaku gona maundu maya no ndiikire ri fine society kwambagia gukuona na njira ingi awikiri kwambagia gukuona na njira ingi whereas you are the strongest of us all ngekora ati ngihitukira hau hakunja ngaukorwo kuite wina gacuka uguo ndina gacuka mate mona ni aregire gukoma riu tondu no kurira ararira na ndutiramenya niki ni arega nginya mwiritu wa wira ukamuho ugetie cuka ukamuha agikaha na agakira na agakoma azo gokoya tumagathi wambiria kurenga turugiri kuunja yes exactly uguthie kwira kawaya atia ai mundu ucio witu ntukubatara tuthie tumwethe tondu kurigana na mukorire ri egukuite mwana no tanjira atiriri mwana ni waku no ciarite ni aregire gukoma na wi hau na nduri undu munene weka ukugiria wone toro aca
Nwanyita no kiuria kire turi gukira nyina ngare kana kire ikira nyina wa mburu no ndimurira atiriri ithu arume tutikuaga ciana katiba iriku watho wao yes Nwanyita uikire riko wirugire and you see they don't want that. Yes. Akinya atumia o enye matiendaga. Matigenda uingire ku. Tondu riu ngirugire no atuika liberated. Nwanyita. Yes. No atuika liberated. Uriria gakiri orenda. Ni ukwirugira na wira wao wage. Na ni kule mone kumuripotera, Wira wa atiriri. Yes. Urakiripoti na wira wake. Tondu riu ukuripoti nigetha wakimura atiriri he ndakinya hanai. No by thy mone gukodaco. Atika no muthi nguria kina. Yes. No agicoka one ati uroka na nyama no goka na mutu ukerugira ri. Na tunyanya tudania. We ni wothia guguthitanga kwanyu. Yes. Na kera baba wanyu. Ni aregire kuriaga irio cia kwa. Ati niwe wirugagira. Baba wanyu agoka kwira atiri arume tutie rugagira. Murio. Andu atarathire. Andu atareka. Andu atarathi wega. No ti kuga ati kwirugira ni kuru. Aca. Ona no uruge marie. Muri inyuothe. You can cook. Yes. And all of you eat. Ginya ciana. No ta njira atiriri. Tariu we waku urega kuruga niki. Onjoria te wese imo gwaku urega kuruga niki. Kukwira ni nderi warume matirugaga. Matingiraga riko. Ukioria atiri watho wao. Ugo ni niguo ndakorirwo na baba no go ndakorire ngiona. Na baba wanyu akwira atiri ona guka gwanjirire ona tiwega kuingira riko. No kere na thuri me kumecoka ukora tiga yari urakora mundu riko ati akirugira muka ni tondu wa wendo yani aronda kundemonize horo ucio oruga ni uru tathi uri wazira ngevoi na kevozi wa imberi ayo borie ndemorie riu ri tathi muri atiri ni wega nie uguo ndina nyina wa ngari tukaturikanire thiko ithatu ni ndirugaga umuria atiri ni wega tari uguo ndina nyina wa ngari kuruga hau yes ukuigua athuri moigua ati muthuri uyu ni kwenda kurio mburi iyo ni ngoima ndangiurio guo angikorwo ndaingiraga riko already ni ingire kuga ati ni ingirite ni ambiriirie kuruga. You see? Yes. Na hoye nawe ugutura wiki wi ngombo you become yes tondu wa favors icio ukiumagara uguo ukioka ripoti ni favors. Yes. Nwanyita na magicoka makipositionwo handu ni society itself na uria tukurite society niwe maplace ite hau ati riu we thutha maria mothe wikaga na kurutaniria kunene kuria wirutanagiria na metungumania maria witungumanagia nigetha andu acio marie Nwanyita na manyue na mone handu ha gukoma Nwanyita those are the three basic needs. Yes. Marie manyue mehumbe mone handu ha gukoma. Yes. Andu acio hagacoka hakongererwo undu ungi iguru Nwanyita he undu ungi wi hau iguru the basic needs ni no nginya makire throne ni gite kionene we no utakiona no gi gwaku na nio maikaragira we no ngikarira agora gite kionene marikia kuikira nyumba yo matua maingi riu no mambagiriria gutua of course ma nyumba yo na let me tell you tareke nyambe guteithie ngwire kuringana na thomi maigaga atiri mutumia arikia kwigira ngombo yake ri ni ahuraga atumia aria angi muno nigetha matikoe ngombo yo yake yo ni kutie kwenda gucokerwo athomi niguo maigi metagwo scholars ate mutumia scholars ayo muthoni akwenda mikire andu na capital ate mutumia arikia kwigira ngombo yake ni ahuraga atumia aria angi muno matikaiye ngombo yo yake
tondu gwithondekera ngombo yake we wiki ni koria koe no rito muno so ni akaga kamegitira muno no nginya gitire ngombo yo ndikoyo ni mundu ungi ni mutumia ungi nawe witungumanie wenda kwiyendia wiyendi muiyo riendaga ciana ciake ni undu wa favors here and there akwa tuku ni tuhuritwo bathi wega urire ni urakora ni mware ni ucenjetie tumahucuka piro igacenjio kana ni piro covers kanyumba ni gathambie kana ni kabange wega ukera ugitige kindu ni turabatara gucenjia ugetungumania ringi riu ningi pio na weo nawe no hoti wa kuyoera ngombo rwanyita uyoere ngombo umetireini ituike ngombo yaku no ndungihota ndora kugithia ta ndungihota to society kurorete ugu the society is checking on you na to society nginya thirikari even the government rega kuhe ciana ciaku githomo mahutie the government is there ni ugucamanwo asking questions you are a man ni hoti utari aso hotie naguo na niki kirathie na mbere ni ikionjera mbeca menjera ugu ikionjera tu na ni ukuohu na maria ena makanyua wanyita ekwagu eke tucakaire tariu the foreign soldiers iria ciothe ireciririe ati ni cieko hiki weekend irathirire ono cio ndirari mama ati matuika liberated tondu ni mwana mundu wa kumurugira marecia ni matuika liberated arikoraga nguo ciake iri bange nyumba ndagathambia niguo mutumia uria ukaga kumuhurira nguo riu ni maroranirwo and tumere ati hau niho harari muico wa uhuru wao it was the end of their freedom maetekere maingire ukombo-ini wi cama moke twamayukia uri mutumia rwagirie nginya wine ndaci ona karumo karegete tuhire tumarinda kagambio ngita haria wicirie ni hindi ureka atia ugukira nawe riu tondu ni ukimutwarite out mutire nake wi wika uguthiite we uguthiite handu muna mwina mabeste wathie kwenjoy rwimbo lakini ndwaigua nginya uria urauga ndwaigua nginya uria urauga uraiga atiriri ona ugithie handu no nginya ukorwo na andu angi agu support araba yaku is part of slavery anga mutire nake no nginya mukora andu angi tiwe wiki ati wathi gukena ni tondu ati ni urabatara andu angi agu patres macieko ciaku but that's not supposed to be the case no ume hau no thi no kondu ina mundu rugambio ngita treng uguo wicirie riu ni hindi ya kuringa rwimbo ruu rwitagwo tuinie tumarinda wonaga mundu aya thimu guo tu anyita thimu ugacoka igwe ati tareke ngwite haha hena inegene ndagika yo ngikoraga akiriha mbiro ndona guo kuria toini ataka tumarinda ngatweke atia tumarinda ne ohoro cio ni wathira riu ni inuke athie reporting na grilling ugire gucoka by thaa 3 na kire oguo riu ri ithuĩ tukwendaga gukoma nikio nie nguhurire muico iguaga atiriri ugaga muthuri iga atiriri nyina anjiru tiga na uhoro ucio na githĩ ndioka riu ri wĩra ndũngĩkĩenda ngombo yaku igare kũraihu nahota kuoywo aro bono arurite wa mutondo wa wendo ero gukwetegira horo wo hikire ni mahare to maundu tuigana na observate tukonainie na mohiki tondu he mohiki meri thiete cio ndari kuo last weekend Saturday na hau ngejirigite guthie we okahinda ocio wari guku gwitagwo kira gwitagwo runda that's where it was na reke njuge ni kuri utiganu
wa andu aya mahotithagia nigetha meke uhiki na andu aria matahotithagia onaki meke uhiki still aria mamwitaga muke mu celebrate hamwe invite only no there is a big difference tondu naho ri ungituika ni uratuhotithirie ri nigetha twike uhiki ri there has to be a way ya gutigira ni watu satisfy nditiguo na nikio wonaga atiri kwi maundu maingi mekagwo na nginya ona kuria na ndui na nginya bisa ni turenda tukorwo ho nginya bisa ine icio tuweka involved tondu message ya news ya tondu he ni twari na WhatsApp group ona ringi na ringi no igwa ukirugamio group cia kamiti fulani na ndui kiundu kia muthemba ucio rira njirigite guku weru taringiri kou by the way uhiki wekirwo compound ine ya mundu gwo mwenye compound ine gwake mucie mutungateri ari wa gwitwo nwanyita oke mucie eke igongona ririku eke igongona riu muiretu ndari kundu arutagwo acha ari okou nwanyita na uhiki ucio wekirwo thaa 8 nwanyita thaa 8 niguo uhiki ucio wekirwo na 11 twari ariu we were drunk. Areu. Not Yareu. No, we were drunk. What are you talking about? No, nothing. It was just invite. Yes. And I happened to know the guy. Yes. Maudu very simple. Riu we waku tondu no nginya ugatwecia indo ri. Muhikia gokira 11. Ajuga matiko magane ndo akora agithondeko nigetha akona araihio ndwara na makeup na ngari ri cia kuhoya ire rakua muingi na ina murevi ungi na ngaranyuaga etagwo atere yake no ojei ojei yake no ngwaranyuaga koguo na ndanokira mathaa yaracereirwo ni gukira ni aracereirwo ni gukira tondu ko muini urainaga kwina ngari iragemio na wakaturuta baira paitu boro bataira kuria bari yono waiki kwina ngari iragemio ranyita kwina ngari rekaja iragemio koguo hena mugemia wa ngari icio yo ne cost ege iguru muno no where we were there were no cars it was just our vehicles no keingira gate kana hari orekirwo wena kandi uhetwo ukerwo no ni okonania nigetha uingire ndĩrenda nigetha tondu nĩwanjĩria nĩ ũgwĩka ũhiki ndĩrenda gwĩka ũhiki ũtianingĩ gũtũkuithia mũtharaba ta Kristo mũcio ũhiki ona no tũwĩkĩre hau haku nja na tũrĩkie ng'ano tondu riu ri ugokeria nyina taru nyina ngari agwo kurutwo ku kwao mucie ararutwo kwao tondu wake miaka 10 uturite nake athia akahithwo riu na moka moire arutitwo kana mwathie thubukia ainirwo na arirwo macuka ainirwo na tokuma tu muira muhingureirwo gate nigetha mwetekerie kuingira gate ni hari na riri hena kindu ti kindu ngukumio corruption maundu maria mekagwo ni andu aitu maundu maria mekagwo ni andu aitu and you know before that no nginya ngikorwo ngiambite gwika pre-wedding atiriri ona ukamuthenya tu ohiki arokira thaa 11 wanyita acoke athia tianga ni athianga photo session agandui let me tell you undu uria wangenirie na guku ndakwira rundari yes they left for photo session yari ya 30 minutes only and they were back na gutiari uriri na gutiari nyungu yo muheanaga taru nyina ngari mundu akoyo nyungu uyo kohiki wako kokala kitondu ngakorwo ndorete ndio kana bahasa brava tarabia muno brava nyungu na muiko atira kiondo na gitanda wanozie nukwendo nyihe Nasiari matu gitanda kuonania ati riu ni athagate kia giake kura ni giathario atiri na miaka yothe miaka 10 na kindu tuikarite ni ucenjetie itanda maita matatu maiko maigite kiu gia gwika atia
no, you see, I don't know how complicate maundu. Rwajita. What we need more, yes, is aikorwo ni mahikanĩtie rĩ tarĩu niĩ ũhikĩtie nyina wa Brenda ndarabatara kũmwĩkĩra ũhiki rĩ ndarabatara kũrutwo kũndũ mũrĩ o kũu mũciĩ arabatara tũrĩ o kũu mũciĩ rĩ mwĩta mũtungatĩri atĩ ona twagwĩta mũtungatĩri ona okorwo no tũgũthiĩ kanitha-inĩ rĩ tũthiĩ kanitha-inĩ na atige maũndũ macio maingĩ na gwakinya atĩ nĩ ũhoro wa iheo rĩ ona mwena wa gwitũ rĩ gwitũ tondũ nĩkuo magokanga na andũ na nyũngũ kana kĩ ndĩmere atĩrĩrĩ matare nyũngũ ona mũiko ũcio nĩ mbeca cigana mekĩre mbaca macitue mbia tondũ rĩu rĩ wakore ciri oragite nyũngũ cigana akengimera ũkĩgũraga ngĩgũraga o agĩkimaga marehe ngĩ yake kamũndũ arĩa mũkimo wagora rĩa wa kũgũra no guys are complicating things mũndũ ũcio anogaga reke ngwĩre mũhiki anogaga akanoga na muhikania you can imagine a whole day ucokeru ninge mwathi haria kanitha-inĩ rĩ nĩ kũrĩa hunjia angĩ merutire matikahunjia mũthenya ũngĩ gũtirĩ hiki ũngĩ ũroka mũthenya ũcio nĩguo agũthoma Psalms ona nĩ njĩrĩgĩte ũngĩ but by the way tũingĩrire kanitha-inĩ thaa inya nĩguo twatonyire twaumire thaa inyanya na nuthu thaa inyanya na nuthu wanyita nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa mũtungatĩri rĩu harĩa here ni there nĩ rũkuona wakinya nĩ gwĩkĩra namba kĩrĩa gĩtagwo kĩ mbete akamba kũrũgamia mbete rĩu ningĩ atarĩrio ũhoro wa mbete andũ aya mbere ya mahikanĩtie rĩ nĩ mokaga na nĩ mokaga gĩthomo nĩgetha mathome maũndũ marĩkũ macio ũthia ũtũraihĩria rĩu ningĩ mũthenya ũyũ nĩ waguo kũhũthahũthĩrio especially muhiki tosi udagura thaitha mathaa makĩrĩa ma evening she was not there nĩ kũnoga kũrĩa anogete nĩ kũnoga coke hoke MC nake amwĩkithia mandũ indo hau kũina amwĩkithagia nginya press ups kũgeria clip ciake cia advertisement cia wĩra wake wa MC arenda gũciĩkĩra aciĩkĩra gatagatĩ ka njĩmbo au No. Even if the day is supposed to be memorable, there are other ways. Cia kũmĩtua rĩu memorable. Tikunogithia mwana wene. Ucoke ũrathiĩ to the length. Kata let me tell you. Nĩ mohiki maingĩ thiĩte ũgakoraga gwakinya mahinda ma hwaĩ-inĩ rĩ ngari ĩrĩa gũkuĩte Maids of Honor ndĩrĩ ho tondũ ũrĩa ũraheanĩte nĩ etirie na akũra nĩ etirie ona no korwo nĩ uma nayo nĩ wanyita akũra ngari ĩrĩa rĩngĩ ĩrakuĩte mũhiki tondũ nayo nĩ ya kũhoywo nĩ ekire atĩa nĩ etirio kana nĩ thire tondũ ngari ici ngari cia gũkombora nĩ ngari heanagwo nĩkĩ nĩ andũ nĩ arata rĩu kũngĩtuĩka atĩ ngũkona nĩ extend mũno rĩ andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩka atĩa gũthiĩ ũgakiraga ũkaiguaga mũhiki no etheirwo kĩ ngari kana aciari kana ũkaiguaga atĩrĩrĩ mũhiki nĩ anengerwo ngari ĩgũkuĩte kĩ ĩgũkuĩte mũhikania rĩu mũhikania nake rĩ no akĩmenya ũgagethwo ngari ĩrĩa gwĩka atĩa ĩgũkĩmũkua akoneka ngari ĩrĩa njegega hau rĩ nĩ pick-up ĩrĩa ũkũrehete irio agĩkĩrwo ĩyo mũgĩ mwĩka atĩa na ngari nĩ ithire ona maũndũ macio manene makuga atĩ ũrathiĩ extent yako ũkaigua mũndũ ũhoete ngari 20 rĩ nĩho andũ nĩ mahoyaga takaya no ũkarora tondũ nĩ thiangĩte ũkona gwĩkinya ithaa-inĩ tondũ naguo mohiki nĩ ma extend ũkaigua nĩ thinacara na ngari icio ciethaga ũgaciaga wonaga Maids of Honor menyitĩte ũguo magetha atĩ magũthiĩ atĩa megũthiĩ nakĩ ũkaigua nĩ twĩke ũguo tarũ akaha no honeke matatũ ya Wakadeba akamatũra iteithio igũtigara tũkũrĩa muthenya nĩ ũrĩa wĩkire atĩa ũraihire tondũ rĩu rĩ naho ũmenye nĩ mũthenya wa Saturday na kaingĩ na maheanaga ngari icio ti andũ ahonoku aca nĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ akũheanaga nĩgetha arĩcoka gũthiĩ atĩ hwaĩ-inĩ by 6 yarerĩtwo by 6 ĩgũkorwo ĩcoketio to ũguo kaingĩ no karora ngari icio ikoragwo nene okorwo ndũrĩ wamenya nene makoragwo nacio waheana ngari ũgathiĩ we nĩwe ũgũthiĩ gũkuana ũguo nĩguo mekaga no rĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ ena visa na amĩethete wiki ng'ima na amĩethete ahũrũ wiki ũmũige hau
na hena mundu mwetereire bypass na ni arona maundu maria mothe rimu ma very important mothe riu ni mahanite ta mathira. Yes. Ukoraga akemerutira isako ke mariboni hau ready goja ukariga kwatiriri kaya umango agora je ko hikikage nyuma na ndatiga gatathirite no abathana guku na guku guo kuria gutari ati maundu macio ma WhatsApp group na ndui things run very smoothly and very fast. Yes, smoothly and very fast. Na ono koraga MC wira wa MC ti entertainment tu ku entertain ndwe thina okoraga wiriri MC he kaundu anyitirwo nako gatakoragwo ariko. Yes, MC anyitirwo tari comedian ni mundu wa ukaguthekania muramwenda oke amuthekie. Where else? That's not the whole essence of an MC. Yes, MC ni gutina niketagwo master of ceremony. Yes, atigire igongona ni ria katia ni ria rani uria kwagirire. You are getting it? Yes. Riu na guku gutiko no horo wa mathekania asa. Yes, things move very fast and efficiently. At this juncture, yes, I want to call upon the bride, of course, blah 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 na karekeria hau na karekia rugano hau. Yes, murikagio hiki munyitete kiria mucokaniria moko gatagate ga githuri. Yes, no hiki ugeka atia ugathira na igongona rigeka atia rigathira kuria reke ngwire ni witwo tondu ni wonirwo kurona guku mundu gukite ni Mansaimo uria wa Kameme guku na ndigwendaga oke amugeithie ukaigwa ati DJ mweke ngoma moja akikuja pale akuja na style kuja na style we abozoka Mansaimo bozoka ukana ikinya ule ugagithira ri mundu umala mundu kuigite handu ri mariona na njigara gotiga lakini bride made lakini matiatigwo magwethero warokana ili thombe warokana torake uria murenda mundu tondu kwina andu agicagire. I don't know, ndiye kuria maundu ma maumbire. It's supposed to be a simple event and a simple thing. Yes. Koguo nikionda hea no horo cio tondu ndiragicia nwe next culprit. Riu ndungithie gwikithia awakava maundu ma muthemba ucio. Asa wakwa tondu the style is different, very different. Yes. Na ndugagitire riu ningi hau ati anga ngaciathire cia ikurukire agororete ati kiria ndirakurehera ni ndiegerio igikurehera no kureheire mbia ona no kunengere mbere wiigagire ndu na kuri kwagirira another method ugoka gathio korone ta haria ringi gathio market ndio ira tugukugurira ni goka hagekirwo we wathi hau ukoria kata list ya kata iko then you come ticking you see the tick things ukarora hau ati tora kane kigitare ticked we uga pick one thagura. Yes, from there you just pay ni kaderivo ni kareho no kuri ho wariho kaheo rithiti we ugiuka riu guka kundehera rithiti ngure otene ndakugurira microwave ndwiri we uguka riu no kwandika Mansaimo nikio kiandika riu utari tiguo ndakirwo nikio guthi kwandikithia kou tona ithe to ukora ugukora kira gitigarite ni double door fridge atiriri ukora nicio ciandikitwo hau Tagora thira niguo tumaga andu mathie to that extent. Tikwenda by the way. Na blender ne kade kuone iriku ya electronics ni Avon electronics ciandikitwo hau anyu no andu akuru akuno andu akuru wohuri ndugitike ati turakuhe turoga hau ati twandikire ati tukugurire ati anga nikondoro na mirena mariri ati blender na wina broti juja ukendia broti o wigurira indo icio wigurira indo icio by the way koragwo ungithiete uhiki ucio wa uyu anagu ku iguru ri ucoka thi wa middle class ri ndungera ukana coka ucio wa middle class ni unoga ukana coka ndirakwira thaa 8. Yes, thaa 8. It was just a 2-hour event. Yes, 2 hours event and it was over. Tha uria ciandikitwo program ini niguo irarumirirwo iratwaranwo nacio na riu ucoke umenye atiriri ringi na ringi ri tondu ringi ukoraga uhiki waima
let's take for example ohiki ukuhikanagirio Kiambu town wanyita yes nikuo kuhikanagirio ugacoka kaigua photoshoot nayo ri nigetha umenya andu cio no makoo makaundu family keno andu macagurite keno photoshoot no menya photoshoot ikoragwo iriri ikoragwo igagatagati ka andu gukinya haria reception no anyita yes kana kuma kanitha-ini na ukinya reception iyo ni yaguo korwo distance kana time ire yaguo korwo ya photoshoot nigetha mutigatuike ni mugweterera muhiki muno tondu gutiri undu ungi ungikwo muhiki atacokete reception atokete nothing moves on yes manyita gutiri undu ungi wikikaga na nikona mathaa maya mothe mekaga atia tondu thia ugakora ndui farati yaku ugakora ati mugithie keno haria toro haria ruiru toro ri wakora rori guire hau ni kunyitanire ugwika atia ukona ngari andikitwo angao wenzi koria mathi photo at just married murugamite na ojangi mweje jamu ile just married sawa.